Yes, gũkũ nĩ gwa kũrana, wĩigua wĩ karibu mũno, tũkũrehagĩra magathĩti ũrĩa makoragwo magĩthomwo kuma kũrĩa gwa Kameme FM. No mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Saturday, tũkona nĩ wega tũkũrehere ciũria iria cikoretwo ikĩnyita thĩng'a. Ici nĩ ciũria iria ciũragio nĩ andũ arĩa marĩ ndũgũ-inĩ ya kĩwendo. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa mũndũ nĩ arĩ ruo o ta mũrimũ wa ũtukũ, na ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, boriti nayo ĩhũgagia mwene. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ mũndũ wa mũndũ no atuĩke kĩronda kana mũrimũ harĩ mũndũ, o hamwe no atuĩke kĩrathimo. Rĩu andũ arĩa me ndũgũ-inĩ cia kĩwendo makoragwo magĩtũma ciũria kũrĩa gwa Kameme, nĩgetha makahota gũcokerio nĩ ataaramu arĩa mokaga mũthenya wa Thursday. Na rĩu akorwo nĩũramicire show ĩrĩa yekirwo Thursday, na niĩ nĩngũheaga second chance ũmĩthikĩrĩrie channel-inĩ ĩno itũ mũthenya wa Saturday na Sunday. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ arĩ gwa kũrana, ndĩna video teyo haha. Haha mĩtambo-inĩ no reke twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ kĩrorio nĩ mũndũ tũngiuga nĩ ta Gen Z, nĩ mũndũ mũnini na akandĩka na gĩthũngũ no na ngũgĩgĩtaũra, aroiga pastors mũrĩega, ndĩna kairĩtu. Ciugo ici ingĩ gũthoma na gĩthũngũ tondũ citingĩtaũkĩka wega nĩ igũte meaning. Aroiga kairĩtu gaka enako nĩ petite, cute and fragile. Fragile ndio kana fragile. Gakenda mũno nako gakanyenda, na niĩ nĩ ndĩreciria tũtware maũndũ next level. No ndĩna worry, atũraga FB nĩ Facebook, atũraga Facebook na Facebook ndĩkĩrĩ na thĩna, no akoragwo ena account cia maheni iria zitagwo pseudo, na gũtirĩ ũndũ ekaga kũu tiga kũrumana. Kwanja irumi njũru mũno ngakinya handũ ngagĩa wasiwasi. Ciugo imwe tanaga gũkũ Facebook nĩ ciugo niona itangĩenda kũgweta. No in real life mwacemania nake nĩ mpole, mũndũ mũkeni, ona mũndũ ũroneka ena itĩo. Aroria ĩno nĩ red flag, ĩno nĩ character yake, kana hihi nĩ Facebook ĩheaga mũndũ kĩrĩa gĩtagwo bravado ya maheni. No ĩno ũkorwo wĩna kaũrũme tu ga gũkorwo ndũramenyeka wĩũ, wĩna kĩ account gĩtaramenyeka, rĩu no ũrume ng'ania, no gakena nĩ ndĩrarumire ng'ania, ona rĩngĩ nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ kĩũndũ tu gĩa pressure gĩa Facebook, kana ĩno nĩ character actually nĩguo aroria. Ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ti fragile. Mũndũ ũyũ akahota gũkorwo cute na petite, no ti fragile. Ĩno nĩ cuma nyũmũ. Mũndũ gũthiĩ agathondeka a pseudo account rĩ, ĩno nĩ njakara, na wĩra wake nĩ kũrumana. Nĩ mbona gatonya mũndũ no aheane opinion, hihi korwo agaheana opinion no ndarenda kũmenywo nũũ rĩ, hau no tũkiuge alright. No nĩguo nĩ kũrumana irumi itangĩrĩkana. Niĩ harĩ niĩ nĩ mũndũ wĩna character ici igĩrĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ, tondũ rĩmwe nĩ ta bipolar. Mũndũ mwena ũrĩa nĩ ta mũgũgũki, gũkũ nĩ ta mũraika. Ingĩkwĩra ũcio wona hau pseudo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkamũrehe gwaku rĩ, fragile ĩyo ĩgathiĩ thĩ, irumi icio tondũ hihi nĩ egũkĩnoga nĩ Facebook rĩ, no cirĩ thĩinĩ wake. Nĩ mũndũ ũtarĩ na character, ũyũ nĩ mũndũ ona ũtarĩ na itĩo, tiga icio agakuonia fake. Mũndũ wĩgĩtĩo ndangĩoya message ũguo arumane, ona kana ndũramenyeka nũ. He kĩndũ gĩ thĩinĩ waku mũndũ aiguaga atĩrĩ, niĩ ndingĩrumana, niĩ ndingĩgũcokeria ũru, that's not me. No gaka rĩ, it is her kũrumana, it is her gwĩka ũrĩa kwenda, anogio nĩ acio rĩ, icio cigoka kũrĩ we. Na acoke amenye atĩrĩrĩ, digital footprints citiriganagĩrwo. Kĩũndũ gĩkĩ ona ciana ciaku nĩ cikahota kũmenya, tondũ pseudo ndĩtũraga pseudo. Atĩ ũũ nĩguo mami erumanaga. Koguo ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo Ngai agakuonirie rĩ, ti ũtinda ũkĩrora kĩrĩa kĩrakũhenia haha, Ngai nĩ akuonia behind the scenes atĩ ĩno nĩ njakara. Koguo arega menda gũtwara maũndũ next level ethirĩre hau. Niĩ korwo nĩ mwana ingĩaria nake ingĩmũra wĩthare, otherwise kinyũra gacenjia. Na rĩu gũcenjia gwake no kumire ngoro-inĩ yake, tondũ rĩrĩ
atange decide we mwenyewe rĩu niĩ nĩ ngũtiga mĩtugo ĩno rĩ ũcio rĩu no Jesu tu bwana gatonye tondũ ũcio atangĩcemania na Jesu rĩ this herself eni na kĩũndũ gĩkĩ otokorwo nĩ kĩũndũ actually even psychotic andũ magathiĩ into depression makaingĩra psychotic na tondũ tene agũki marũmanagĩra thoko rĩ magateng'eria andũ thoko rĩ no thikũ ici matitũire thoko nĩ macenjirie rĩu ũcio ahota gũkorwo nĩ ũmwe wao eni okay ndĩrona ka Pastor Julius yona ketekanĩria na ndeto ĩyo tũgĩthiĩ package koru tũgĩthiĩ kĩũria gĩkĩ kĩngĩ actually kĩnjũria gĩkĩ nĩgetha tũrĩkie ndeto icio ciothe cia Facebook ũyũ nake nĩ mũtumia aroiga nĩ ndageithirio nĩ Aman thĩinĩ wa Facebook na niĩ ngĩgeithĩka my husband nĩ acokire akĩona chat ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ rĩu ĩthirĩte na mũthuri wakwa atũraga anjĩraga ndegũikara na mũtumia wa athuri erĩ ona ndageria kũmwĩra ndiarĩ na ũndũ na mũndũ ũcio ndendaga kũigua rĩu akinyĩte handũ ha kũnjĩra thiĩ ndĩmweherere ngoria mũthuri wakwa nĩ insecurities enacio kana nĩwe wĩna mpango wa kando toko hihi atũire ethaga gĩtũmi gĩa kũnyingata no kũgeithio geithia kĩgeithĩka ũguo gũcianga chat kau ũguo mũthuri araiga ca ndigũikara na mũndũ wĩna andũ erĩ no gũcia he kĩndũ gĩtagwo misunderstanding tondũ no iguo ũguo twaiga character ya mũndũ no imenyeke o ũguo ararumana na kũu Facebook ona mũtumia ona andũ rĩ no menya andũ thikũ ici mageithanagia anywhere ona nĩ ũgũikara haha gũtarĩ ũguo na wekĩra Facebook tici twĩkĩraga rĩ ona rĩu twĩ Facebook rĩ nĩ ũkuona andũ magĩkũgeithia maka na nĩ ũkũgeithĩka na ngwĩciria hau nĩ misunderstanding tondũ andũ nĩmabataire ma understand atĩ technology ĩno rĩ no ũhote kũgeithio nĩ mũndũ wĩ haraihu ta rĩu twandĩkagĩrwo ũkaigua atĩrĩrĩ pastor nimekusalimia rĩu kuga nĩ wageithĩka rĩ ndĩngĩtuĩka nĩyo judgment yaku kĩrĩa ndĩroria atĩrĩrĩ wona chat ndiũĩ kana nĩ mwakĩaranĩirie na mũthuri ũcio more than that tondũ agĩkorwo he conversation mwarĩ nayo rĩ ĩtarĩ njega rĩ ĩyo nĩ ĩkorwo ĩna thĩna no kĩu ti gĩtũmi enough ona mũthuri ũrathikĩrĩria ti gĩtũmi enough gũtũma andũ matigane tondũ mũndũ nĩ agĩithio Facebook tondũ Facebook no tũrĩa gũgatonyo gũtũgana na andũ gũkũ bara-inĩ ũgeithio nĩ mũndũ nĩ mũtumia we mwega tonyi rĩu atĩ ũtigagwo nĩ mũtumia waku nĩ highway nĩ harĩa nĩ ya mĩtambo so he possibility mũthuri ũyũ rĩ kaũndũ gake arenda kũhithania onake no akorwo nĩ aranyita ndeto ĩno no nĩarenda gũkĩhithania ũguo atĩ nĩ wageithirio werĩ either ena negative picture ya ũrĩa Facebook ũhana akorwo erĩtwo nĩ andũ Facebook nĩ maũndũ tamani mathiaga na mbere either kana agakorwo atĩrĩrĩ we nĩoĩ he tũndũ ekaga kũu Facebook akamenya niĩ ũrĩa njĩkaga rĩ mũndũ ũgeithĩtie mũtumia wakwa rĩ no korwo na intention ta icio no tũtikũmũjudge tondũ we tiwe wĩna mahĩtia we nĩwe ũnyitĩtwo ũgeithanĩtie ndigwĩciria mũthuri ena thĩna he's just insecure na akorwo ena negative information ya rĩrĩa ũrĩa Facebook ũhana ingĩongerera hanini njuge atĩrĩrĩ mũtumia agũkorwo hinda gatũhe ndeto gĩtaũ tondũ ndikuona mũthuri mũkĩigua atĩ tondũ waugio haĩ waiga haĩ rĩu nĩ akwĩra indo ciaku ũthiĩ hihi he tũndũ twarũmanĩrĩire na nĩ mũndũ akĩheana mwena wake mbona gatonya akorwo bacĩrĩire mũno akaheana mwena ũrĩa gũtũmoneke sawa koguo twĩga nĩguo rĩ reke gũikare ũguo pastor iga na ngetĩkania na pastor no ngaiga atĩrĩ koguo tiguo rĩ kwaya gũkorwo hihi he kaũndũ kongereirwo message-inĩ ĩyo ĩni nĩgakorwo conversations ici nĩ cithiangĩte muthuri ndangĩgakaga tondũ ndikuona mũthuri atĩ ũngĩtuĩka insecure kũingate tondũ no ũrio haĩ ndingĩakĩingatirwo tene andũ ranjũragio haĩ na kwanja aiga chat although na hai no gachat ka mũthemba no anyway akohena ũndũ ũngĩ tũhe ndũmĩrĩri yothe nĩgetha wathiĩ kwenda gĩtarĩ mũndũ endaga kuga gathondekwo ũkaiga mũrimũ wothe tiga kuga no gũthithina tu na nĩũrahiũha mwĩrĩ na ũgakinya nĩũrahiũha mwĩrĩ cindano ĩgĩthondekwo njega ũkĩmundio ĩmwe njega ya gũkũnina mathĩna maku agĩkũhena kaũndũ kangĩ gatigarĩire no ũgĩtwĩre nĩgetha ataaramu aitũ makũhe mataro biũ na nĩtũgũcokereria na twatirie ngwĩre o rĩngĩ thimũ ĩyo wĩnayo ũguo nĩguo gũkĩhana kũngĩkorwo nginya Gen Z nĩ mambĩtie nĩ gũthĩnio nĩ maũndũ megiĩ wendo no kwĩragwo gũtirĩ
relationship ikoragwo perfect andũ mathiaga na mbere ona magĩcemanagia na mathĩna thĩinĩ wa thabarĩ yao ya wendo. Ciũria ici mũndũ ndoragia tondũ ũrĩa relationship yake ĩna thĩna, mũndũ oragia nĩgetha athiĩ na mbere na make relationship ĩyo more stronger, kana gũthiĩ na mbere na make wendo ũcio ũkorwo wĩ tight. Yani ũguo nĩguo ataaramu makoragwo makiuga. Na ndeto ĩno ya social media nĩ ikoragwo na kĩũria kĩnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakora message especially ciĩgiĩ andũ maracenjania, na gĩthũngũ ĩtagwo flirting, kana kwaria na itherũ ũguo ũraria na mũndũ na itherũ. Rĩu wĩ mũndũ wa mũndũ ũgakora message icio cia itherũ hau, na nĩ ikoragwo ikĩrehe mathĩna maingĩ mũno. Na andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, ti wega gũtolerate flirting na mũndũ, especially maybe inaweza kuwa ni stranger, kana nĩ mũndũ mũwaine no aikaraga handũ haraihu, kana mũndũ mwarĩ ndũgũ tene mũgathiĩ na mbere na kwaria. Na hĩndĩ ya wĩ na relationship wakora message ta icio nĩ ikoragwo cikĩiga mũndũ in a uncomfortable situation, tondũ ndwagĩrĩirwo gũtolerate mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ in a serious relationship. It better be akorwo ti ũhoro wĩgiĩ business, ĩgakorwo nĩ ngeithi tu cia juju na ũhoro ũcio ũgathira. But wakinya nĩ kũingĩra maũndũ ma deep, just keep it private, yeah? Ũguo nĩguo taaramu makoragwo makiuga. Ĩyo nĩyo video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wakorwo ndũra subscribe channel-inĩ ĩno, make sure nĩ wa subscribe. Ririkana gũkũ nĩ Gwakũrana, tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti tũrĩa makoragwo magĩthomwo kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Saturday, nĩ tũkũrehagĩra ciũria iria ikoretwo ikĩnyita thing'a mũthenya wa Thursday, gĩbindi-inĩ kĩa Arahũka. O rĩngĩ gũkũ nĩ Gwakũrana, tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩyo ĩ hau igũrũ. Asante.